Akiaria na andiki a mohoro wabici-inĩ yake Jardesa augĩte makinyũkĩtie makinya mau ta kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria hathara yothe ĩngiumana na kambĩni ona kana mĩcemanio ya ũtukũ ya kĩũteti. Rĩrĩ gĩthurano kĩnini gĩa gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou gĩtigĩtie o ciumia 2 tu. Na it is very clear wakati wa kupiga kampeni kutoka asubuhi mpaka saa 11 12 pale. Tumeona kwamba vitu vingi ambazo zinafanyika jioni na usiku. Kwa hii wiki mbili imebaki, hatutakubali sasa watu kupiga siasa na kampeni ya usiku. Augĩte gũtirĩ mũteti ũgwĩtĩkĩrio gũtabanio mĩcemanio ya kĩũteti. Thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ akĩongerera atĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩĩtanĩte mũcemanio wa arĩa othe marahũranĩra gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Ol Kalou mũthenya wa Jumatatũ nĩguo kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũgitĩri ihinda rĩrĩa rĩtigaru rĩa kambĩini. Na rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko cia ũthũkangi wa ibaũ cia kambĩini, Jardesa nĩarutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa makũnyitĩkana magĩthũkangia ibaũ icio o hamwe na nyanake iria cikoretwo cikĩrũmĩrĩra ateti na nduthi nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ, akiuga nĩ magũikio ngono na mahingũrĩrwo thitango. Watu kuharibu posters ya opponents. Nataka pia wale viongozi wa hiyo vyama wahakikisha kwamba wale wafuasi wao they don't in any way mutilate or destroy hizo campaign posters ama logos, kwa sababu hiyo pia inalindwa na sheria ya uchaguzi. Kahinda-inĩ o kau MCAs 5 na arũmĩrĩri ao a kuma mwaho wa kĩama kĩa DCP arĩa maraguraririo na ngari ciao gũthũkangio hĩndĩ ya ngũĩ cia hwaĩ nĩmandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Ol Kalou. Mawakiri ao Nderi Diani na Ndegwa Wahome makiuga marehoka ũthuthuria Mbaranginyo nĩ ũgũtabanio. But we are going to pursue these matters through the criminal justice system, through the civil justice system, to see that justice is done. What happened last night was very unfortunate, but also an indication that this government has given up. The only thing that is left for them is to unleash violence. Oho nĩ makũmithĩtie ngũĩ icio na makoria maabitha a borithi gwĩthema kwegemera mwena ona ũrĩkũ wa kĩũteti hĩndĩ ĩno kambĩni cia gĩtĩ kĩa mbunge kĩa Ol Kalou cinyitĩte thing'a. This was an act of cowardice. If they can unleash terror to our supporters, it was an act of cowardice. Those people who are working in the police force, our brothers and our sisters, there is prior information that the government wants to get police officers from Western, police officers from Nyanza. They are being deployed. Ngira niĩ ngĩcoka ndĩrakorire ngari yakwa tinangĩtio magũrũ mothe mana na ĩkoragwo cicio ciothe na side mirror. Na niĩ no hoe thirikari tondũ niĩ ndĩ mwanake mũnini nĩ kwĩrera ndĩrera na family yakwa no nini tutikwenda kuona ũndũ ta ũyũ. Haha niho ngahĩha ciraumĩrire mũthenya wa ira hwaĩ, na rĩu ithurano nini cia Ol Kalou citigĩtie kahinda ga ciumia 2 gĩkorwo gĩgĩtabanio. County Commissioner wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyandarua Abdirizak Jardesa nĩarĩkĩtie gwĩkĩra mũkana wa kambĩni cia ũtukũ gũkorwo cigĩtabanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ol Kalou kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure.